Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa July. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, na o rĩngĩ maũndũ ma Deputy President na nditi iria ekorete nacio, nditi cia gĩsiasa, nĩ maũndũ mararĩkĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ĩna mbica nene mũno ya Kithure Kindiki, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka kiugo ĩkoiga "Poisoned Chalice". Gĩkĩ nĩ kuga atĩ nĩ ta gĩkombe gĩa thumu, kĩrĩa kĩrerwo kĩhana gĩkombe gĩa thumu nĩ gĩtĩ kĩa Deputy President. Deputy President abatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo, mũndũ mũnene thirikari-inĩ, no maita maingĩ andũ arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ macokaga gwĩkora gĩthĩna-inĩ kĩnene mũno. Maya nĩ maũndũ matarĩ merũ, nĩ maũndũ ma kuma o hĩndĩ ya wĩyathi. Arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ manakorwo na karũgano gatarĩ kega. Rita rĩrĩ mũndũ nake wĩkorete gĩthĩna-inĩ ta gĩkĩ nĩ Kithure Kindiki. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ĩno ĩroiga "Under siege", atĩ ti gũtheke, mũthuri e hatĩka-inĩ, mũthuri nĩ mũtindĩki ũyũ. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto icio o rĩngĩ, maũndũ macio ma mathĩna marĩa marerwo mekuo, we aroiga nĩ maheni, no kwarorwo gũkoneka mathĩna makĩrĩ ho. Maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga "Ruto's Mount Kenya fight back". Ngathĩti ĩno ĩraiga President William Ruto no arageria kwĩyũrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kũrĩa akoretwo agĩũkĩrĩrwo, kũrĩa atindĩkĩtwo mũno, ona nĩ gũkoretwo na woni na uge atĩ nĩ atete mũno na njĩra nene gĩcigo kĩrĩa kĩamũnyitĩte mbaru mwaka-inĩ wa 2022. No ngathĩti ũrĩa ũraiga atĩ President ndarĩ ararĩkĩria na gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩ areciria gũkũ no ekwĩmathĩra kura iria ikamũteithĩrĩria agĩetha tamu yake ya kerĩ. Gũkĩrĩ ũguo, ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ President William Ruto nĩ ambĩkĩte mĩbango yake mĩerũ na nĩ egũgĩkorwo agĩtuĩkania icigo cia Mount Kenya. Maũndũ ma maendeleo nĩ megũgĩkorwo magĩtwarithio na mbere, one kana andũ no mororoie ngoro, no mũno President nĩ abangĩte maũndũ ma ngwatanĩro njerũ, ngwatanĩro cia gĩsiasa. Nĩ ũkuona President na aruna ake makĩgeria gũikũrũka nginya kũrĩa macinani. Koguo maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, President agĩthiĩ na mbere na kũgeria kwĩmathĩra kura rĩngĩ. Ona angĩkorwo hihi ndegũkĩona ciothe, nĩ aramenya kura gĩcunjĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kura cingĩmũikia mbere agetha tamu ya kerĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, wabici ya Deputy President ĩkoragwo ĩrĩ wabici nene. Deputy President nĩ wabici ya gĩtĩo, na nĩ tuge nĩ wabici ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na hinya. Deputy President akoretwo kana akoragwo atigĩtie haro hanini mũno. Ngathĩti ĩno rĩga Deputy President akoragwo atigĩtie hanini ta ihũra rĩa ngoro gũthiĩ wabici ĩrĩa nene mũno ya ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya. Noguo kana gĩũteti, wabici ya Deputy President nĩ ĩkanĩte tarĩ ũgwati. Ti rĩmwe, ti merĩ, ona ti matatũ, andũ arĩa manakorwo maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kana arĩa manaingĩra wabici-inĩ ya Deputy President, andũ aya gũcoka gwĩkora mathĩna-inĩ kĩondo. Rita rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrorete gũkorwo akĩnyuĩra gĩkombe kĩa ruo ti ũngĩ nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Kindiki, ngathĩti ĩno rĩga, nĩ muonie nganga mbute, na nganga ĩno ĩbutĩtwo no ĩrĩa yanonio angĩ arĩa manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ mbere yake. Ngathĩti ĩno rĩga atĩ Kindiki kahora nĩ gũcehwo aracehwo nĩ hinya, akoretwo agĩtunywo o kahora oro kahora, hinya wake wa gĩthirikari nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Nowe Kindiki nĩ arathiĩ na mbere na gũkana, akoiga maũndũ macio marerwo nĩ andĩki a mohoro kana maũndũ macio marandĩkwo ngathĩti-inĩ, akoiga nĩ maũndũ ma maheni, nĩ arandĩkĩte akoiga nĩ fake news. No reke tũkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha angĩgĩkorwo wĩna nganja weherie, Kithure Kindiki ndarĩ handũ hega. Kithure Kindiki e handũ hairũ. Mũbango no ũrĩa wanahũthĩrwo hau kabere wa kũmũikia kando na kũmũikia ngerereba-inĩ cia gĩthirikari, haha nĩ harĩa ũkoragwo ũtekũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, maũndũ magekĩka ũtekũmenya, nĩyo ĩtagwo isolation. Mũbango wa gũconorithio ũrĩ oho, kũhũthio na kwagithio kĩene kũmwe, ona gĩtĩo oro na kĩnini. Nĩ ũkoraga gĩtĩo kĩu nĩ gĩcokire gĩakinya handũ nĩ gĩathira. Kindiki angĩaga gwĩbanga na maũndũ manakinya haha marerwo nĩ makinyĩte, kĩrĩa kĩngĩcoka kũmũkora nĩ kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta political extinction, kana gũthira na kũhwererekera biũ na kũriganĩra gĩsiasa. History nĩ tũthomithĩtie ndeto ĩno wega. Maya nĩmo maũndũ marĩa makorete Jaramogi Oginga Odinga, magĩkora Mwai wa Kibaki, magĩkora George Saitoti, magĩkora President William Ruto arĩ Deputy President. Nomo maũndũ marĩa marakorire ũrarĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mbere yake, Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu mũndũ ũrakundio mathĩna rũcinĩ to cũrũ nĩ Kindiki. Mĩaraho agatindĩkĩrĩrio mĩnyamaro ta mwana ũrĩa akoragwo agĩtundĩrĩrio ndanũko cia mĩtahato, na hwaĩ-inĩ agacoka akoimagario na mĩtandiũro. Ngathĩti-inĩ ĩroiga maũndũ ma Kindiki nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha, na Kindiki o toguo ndoiga nĩ gũkana arakana na akoiga maũndũ maya mothe marario nĩ maũndũ ma maheni. Gũtirĩ Mĩnyamario ataratũngio ona kũrĩ o ũguo. No Kindiki nĩ wega amenye oro ũndũ ũmwe kuma oro tene, gũkana na kuga atĩ ndũrĩ na thĩna ũratũngio gũtirĩ gwatũma arĩa marakũbangĩra ruo mathiĩ kahora kana matigithie mĩbango ĩrĩa menayo ya gũgĩkorwo makũroretie na nja. Ona mũno Kindiki aga gũthoma ndariri iria cironeka nĩ ndariri cia mahinda atĩ mahinda nĩ makinyĩte gũthũkana, ekuona ruo ta rũrĩa rwa Ayubu wa maandĩko, na maũndũ maya magatarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno. Tareke ngũhe ũhoro ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ gĩa bata. Deputy president nĩ eragwo nĩwe president mwetereri, mwetereri tondũ akoragwo ahana ta atigĩtie o ha ritho na iniũrũ akorwo akĩgwatĩra wathani wa bũrũri wa Kenya. Deputy president nĩ agĩkoragwo arĩ na uge wa thirikari ona uge wa gĩsiasa. Nĩ akoragwo e gĩtĩ-inĩ kana ena gĩtĩ harĩa matua mothe ma bata ma bũrũri makoragwo magĩtuĩrwo. No gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president maita maingĩ gĩkoragwo kĩhana tarĩ gĩkombe gĩa thumu, na gĩkombe gĩa kũ mũndũ kũndũrĩria ruo kana harĩa mũndũ angĩkorwo nĩ egũkĩnyuĩra ruo. Na ihinda rĩrĩ ngathĩti ĩno raiga deputy president Kithure Kindiki, rĩu nĩ kũigua araigua na agagĩkorwo ena wagagu, na gaka nĩ kaũndũ karamũkora o ta arĩa manakorwo mbere yake, harĩa manakorwo marĩ madeputy, maũndũ marĩa managerera. Ngathĩti ĩno raiga maya nomo maroneka megũgĩkorwo magĩkorerera mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Thengia wa Kindiki gũkorwo arĩ mũteithia mũnene mũno wa President William Ruto, na ningĩ no uge atĩ wega nowe deputy party leader thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, ũguo no wega kuga nowe deputy leader thĩinĩ wa thirikari ĩtagwo ya broad base. Kindiki ona kũrĩ o ũguo nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Gĩtĩ gĩake kĩragayanwo o Kindiki aikarĩire. Ũririkane, nĩ kaũndũ ga thoni mũno ũkaigua andũ makoiga atĩ marenda gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire, na gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kindiki kĩrathiĩ na mbere o kũmũra oro mũthenya o ũrĩa ithurano irathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Tũtanathiĩ mũno, Kindiki ahota gwĩkora handũ aikarĩire rĩera-inĩ, gĩtĩ gĩake gĩkorwo nĩ kĩeheririo tene, na haha nĩ harĩa hetagwo itungumana kana ibacana. Gĩtĩ kĩeheretio ũgakora kĩrĩa wĩikarĩire nĩ rĩera. Aruna othe a President William Ruto ona thũ ciake cia gĩũteti nĩ kũroneka no gwĩbanga marathiĩ na mbere na gwĩbanga, na marebanga nĩgetha makorwo makĩgaya gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kithure Kindiki. Na aya nĩ andũ makinyĩte handũ matirahitha, nĩ maroiga biũ gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ Kithure Kindiki nĩkĩo marenda. No Kindiki agekora na thĩna ũmwe mũnene, na thĩna wake nĩ atĩ maũndũ make mothe nĩ maroneka mathiĩte na, na mbere na gũthongomana. Na ngathĩti ĩroiga atĩ thĩna wake ũngĩ nĩ atĩ mũnene wake ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩmũgitĩra ndaramũgitĩra. Ũguo Kindiki nĩ kuoneka aroneka nĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũneanwo, na ũmenye nĩ mũneane, na aneanĩtwo nĩgetha atwarwo kĩambĩrĩro-inĩ gĩa gĩsiasa. Tayari wĩra ũmwe wake wa bata akoragwo akĩruta arĩ ta deputy president, wĩra ũyũ nĩarĩkĩtie gũtunywo, na wĩra ũyũ nĩguo ũnengeranĩtwo kũrĩ minister mũnene Musalia Mudavadi. Nĩkĩo tũroiga Kindiki atindĩkĩtwo biũ, hatirĩ itherũ rĩ haha, nĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo kĩa biũ. Haha hatirĩ kĩndũ kĩngĩ oro tiga nduma njirũ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩrĩ mbere ya Kindiki. No Kindiki, ndarekwo ũndũ mwerũ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga script ĩno no ĩrĩa yarĩ ya Jaramogi Oginga Odinga, no yahũthĩrĩtwo kũrĩ Joseph Morobi, ĩgĩũka kũrĩ Kibaki, ĩgĩkinya kũrĩ Saitoti. Ĩno noyo yakorete Josephat Karanja, na oro rĩu nĩyo ĩrakorete mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Gũkoneka maũndũ maticenjetie mũno kuma o hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na vice president, ona tũgĩũka kuga atĩ nĩ twacenjia tũkoragwo na deputy president nĩgetha tuone kana mĩnyamaro ta ĩno no ĩkinye handũ ĩkinye mũthia. Maũndũ maticenjetie. Deputy president abatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ mũtĩĩku, mũndũ president angĩhoka, na mũteteri mũnene wa gĩthirikari. Maũndũ macio mangĩcoka gũtuĩka nĩ meherio, gũtirĩ ũndũ ũngĩ president angĩaga gũkwĩhoka, kana hihi ona andũ na arĩa makoragwo hakuhĩ na president mambĩrĩrie kwaga gũkũhe gĩtĩo kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo nĩ gũkorwo ũrĩ wabici-inĩ. Maũndũ macio mothe mangĩcoka gũtuĩka matirĩ ho, ũhoro ũkoragwo wĩ mũthiru. Maũndũ mambagĩrĩria na kuona gĩtĩo kĩrĩa ũheagwo nginya nĩ aruna arĩa me hakuhĩ na president, ũkona gĩtĩo matirakũhe. Ũngĩgakinya hau, maũndũ makoragwo marĩkĩtie gũthira. Kindiki one na mathĩna, na kũratuĩka one na mathĩna, agathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ma arĩa marĩ mbere yake mekaga. Deputy president aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mathiĩ na mbere na kwĩyũmba, nĩ meciragia gũkana no nĩ kaũndũ kangĩũka kũmateithĩrĩria, na angĩ nĩ meciragia kuonania wĩhokeku ũkĩrĩte njano, kaũndũ gaka no kamahonokie. Kindiki noguo areka, no aca, maũndũ macio gũtirĩ ũndũ macenjagia. Mũtĩ wĩgũka ũtuĩke atĩ nĩ wagerekwo ithanwa, gaka nĩ kaũndũ konanagia mũtĩ ũcio no nginya ũtemwo. Haha nĩho Kindiki ara akĩrĩ arageria kwĩyũmia, na no arathiĩ na mbere na kuga atĩ mwaka wa 2027 we na William Ruto magakorwo me tigiti-inĩ ũmwe wa gwetha gĩtĩ kĩa president. No ngathĩti ĩno ĩroiga matu mairũ no marathiĩ na mbere na gwĩcokanĩrĩria igũrũ rĩake. No ona gũthiĩ na mbere kana gũgathiĩ na mbere kũritũha mũno kũrĩ Kindiki, na maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Tũkĩaria ũhoro wa ithurano cia mwaka wa 2027, noguo tũrathiĩ na mbere na kwaria maũndũ ma ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa, na haha nĩho maũndũ ma Kindiki maragĩthiĩ na mbere na kũgĩa mageca. No kĩũria nĩ gĩkĩ. Gĩtĩ kĩa deputy president nĩ ngathĩ ya gũkinyĩra ũnene kana hihi no tuge nĩ mũtego wa kĩhiũko. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩa mwaki, gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo na mogwati maingĩ mũno, na ũrĩa ũkoragwo aikarĩire gĩtĩ kĩa deputy president nĩ mũndũ ũkoragwo akuĩte mĩrigo mĩritũ. No maita maingĩ haha nĩho ateti amwe macokaga gũtuĩka nĩ mathira na mariganĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ amwe maroiga atĩ gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ jinx. Jinx nĩ kuga nĩ gĩtĩ kĩhana tarĩ gĩtĩ kĩrogetwo. Macharia Mũnene nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya, aroiga atĩ thĩna nĩ ũmwe ona no na akoiga ona tuge atĩa gĩtĩ kĩa deputy president gĩkoragwo gĩ gĩtĩ ceremonial, na akoiga ona wĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ ũtabatiĩ gũkorwo wĩikarĩire na gũthigĩria, atĩ gĩtĩ gĩkĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩikarĩra na gũthigĩria, gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩikaragĩrwo na rĩmwe na ti ritho, tondũ gĩtĩ gĩkĩ no kĩeherio ihinda-inĩ oro rĩothe. Deputy president, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga no ekore abangĩirwo ũru nĩ president nĩ gũkorwo atĩ muonere wake wa maũndũ nĩ woka waraihanĩria na wa mũnene wake. Koguo deputy president angĩkorwo muonere wake wa maũndũ nĩ woneka nĩ waraihanĩria na wa president, maũndũ macio nĩ makoragwo me maritũ mũno. Ningĩ ngathĩti ĩno ĩroiga deputy president no abangĩrwo ũru angĩoneka ena wendi, kĩrĩa gĩtagwo ambition, angĩkorwo nĩ oneka ena wendi wa gũkanoya ũnene kũrĩ mũtongoria wake, no abangĩrwo maũndũ ma kũninwo gĩsiasa. Kana rĩmwe ona deputy president no akorwo nĩ mũndũ mwega, mũndũ mwĩhokeku, ona mũndũ ũtarĩ wa ngurutano, ona mũndũ ũtarĩ na maũndũ ma thigithigi, no ningĩ gũkinya handũ ha gũtanukwo, tondũ nĩ kuoneka kwĩna mĩbango mĩerũ ĩrabangwo ya gĩsiasa, na maũndũ maya nĩmo maroneka makorete Kithure Kindiki. Kindiki kũrĩa mwena wa Meru, gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩake gĩa gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo Mount Kenya East. Meru weekend ĩno ĩrathirire nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ, na nĩ araheanire mũhiano akoiga ndũngĩaka nyũmba ũmĩrĩkie ũcoke ũmĩgemie ũcoke ume ũtige nyũmba ĩyo wakĩte na thithino yothe ũcoke ũthiĩ ũgaikare gĩthaka. Aroiga gũkĩrĩ ũguo we ndarona kaĩ angĩkorwo akiuma thirikari-inĩ, aroigire ndaroima na gũtirĩ kũndũ arathiĩ, egũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ, aroigire egũikara oro hau. No ũrĩa hihi Kindiki arariganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe wa bata, atĩ arĩa manoima gĩtĩ-inĩ ona amwe tio merutire nĩ kũingatithio, no hehere gĩtĩ-inĩ na njĩra ya kwĩmunya we mwenyewe, nĩ kuga ndũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ, no ona no ũregere gĩtĩ-inĩ na uge gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, no ũcoke gĩtĩ kĩu gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩa kũra na njĩra ya kũingatithio kana na njĩra ya kũmunywo. Mũndũ ta Gachagua ona noguo gwagĩthire, tondũ tiwe werutire nĩ gũikio aikirio aroretio na nja. Thĩna wa Kindiki oho nĩ atĩ arĩa amwe mabangĩte gũkorwo makĩmũrĩa ranji nĩ andũ a gwake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Haha nĩ harakorwo hakĩgwetwo Anne Waigũrũ na MP wa kũrĩa Ndia wĩtagwo GK Kariuki. Nĩ maragwetithanio atĩ no makorwo magĩcirĩrĩrio, no makorwo makĩnengererio gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kithure Kindiki. GK Kariuki nĩ ararĩtie ndeto ĩno, akoiga Kindiki nĩ aremetwo nĩ kuonania ũtongoria na akaremwo nĩ kũruta mwerekera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. GK nĩ aroiga atĩ nĩ hakoretwo na hena ihoro inene mũno rĩa ũtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga Kindiki nĩ aremetwo biũ nĩ gũkorwo akĩoya mweke wa gũtongoria gĩcigo gĩkĩ. Ona GK nĩ aroigaga Kindiki nĩ gũkoma akomire na agĩcũnga wĩra-inĩ, nĩ aroigaga Kindiki abatiĩ gũkorwo akĩgucagucia thogithi ciake nĩgetha maũndũ monekane kana nĩ megũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Minister ũrĩa ũkoretwo akĩoneka ningĩ karĩ mũruna wa Kithure Kindiki wĩtagwo Geoffrey Ruku, nake nĩ aroneka nĩ amũtiganĩirie. Ruku nĩ aroiga atĩ ona Kindiki kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ athĩnjwo na nĩ aikio nja atĩ kana nĩ eherio, ũyũ Ruku nĩ aroiga gĩcigo kĩa Mount Kenya East gĩgũthiĩ na mbere na gũikara na kũnyita mbaru President William Ruto. Kindiki anakinya hau agekora atĩ ona arĩa mangĩgĩkorwo makĩmũtetera gĩcigo-inĩ gĩake kĩa mũciĩ, aya nĩ andũ marĩkĩtie kũmũneana. Ũguo Kindiki agakorwo na thĩna wa gũtiganĩrio na thĩna ningĩ wa gũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩtwo aruna ake thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ũcio nĩ thĩna ũmwe. No ningĩ thĩna wake ũgagĩcoka kũhana kawahũrwo maita, tondũ akiuma thĩna ũrĩa ndakorwo ndoiga nĩ thĩna wa thĩinĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, akiuma na nja rĩu ningĩ arakora thĩna ũngĩ ũmwetereire nja, na ũyũ nĩ thĩna wa kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM, na tũraria ũhoro wa ODM ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Oburu Odinga, kĩroiga nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa ngwatanĩro na President William Ruto, no nĩ maroiga atĩ nĩgetha ngwatanĩro ĩno yonekane nĩ yakinyanĩra na nĩgetha makorwo magĩthiĩ thabarĩ ĩmwe tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027, maroiga no nginya makorwo makĩneo gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Kithure Kindiki. Mwena ũyũ nakuo nĩ kũragwetwo andũ ta Hassan Joho, gũkagwetwo Gladys Wanga, no kũragwetwo Wycliffe Oparanya, gwatuĩka nĩo mena ũhoteku wa gũgĩkorwo makĩneo gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ Kithure Kindiki. Ruo rwa Kindiki rũkĩrĩ rũmwe, andũ anyinyi kũmũkĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩtĩ gĩake maretia na maretia matekũhitha, na andũ arĩa tũngiuga methĩ wake kĩrũgamo gĩa gĩthirikari nĩ kwanĩrĩra maranĩrĩra makiugaga ambwo na acoke aingatithio. No mũnene wake ũrĩa nĩ President William Ruto, ũririkane mũnene wake nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩmũriĩra, mũnene wake nĩ gũkira akirĩte gĩciaca-inĩ, gũkira nĩ kwaria, na mĩario ĩrĩa president araria ĩgiĩ maũndũ maya ma Kithure Kindiki nĩ mĩario tũngiuga nĩ mĩario ya kĩgũthũko. Gũkira ti gũkira, nĩ kwaria gĩciaca. Mũndũ ũtaraigua Araigua hihi mĩario ĩno no Kindiki, kana angĩgĩkorwo Kindiki nĩ araigua mĩario ĩrĩa ĩraria nĩ president, ĩrario nĩ president o akirĩte, na hihi no korwo Kindiki nĩ arona nĩ kũhiũ, no haha nĩ kũrigwo ararigwo egwĩka atĩa. No gwĩkorwo nĩkĩo Kindiki arathiĩ na mbere na kwĩyũmia na kuga atĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. No korwo nĩ aramenya maũndũ maya mothe ũrĩa marathiĩ na mbere, nĩ aramenya ũrĩa abangĩirwo. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka o tiga gũthiĩ na mbere na kwĩyũmia. Kaũndũ ga Kindiki ga gũtunywo hinya, gaka no kaũndũ kangĩ. Hinya wake wa gĩthirikari kũratuĩka nĩ atunyĩtwo, na gaka nĩ kaũndũ karatuonia maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa Kindiki atunyĩtwo mahinya ma gĩthirikari magacoka makanengerwo Musalia Mudavadi, na ngathĩti ĩno rĩga gaka nĩ kaũndũ karatũcokia o hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngwatanĩro thũkanu gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto. Gwathũka mũno Uhuru Kenyatta kũrĩ Januari 21 mwaka wa 2019 nĩ acokire kwamũra Fred Matiang'i agĩtuĩka nĩwe mũnene na mũndũ wa kũrũmbũiya maũndũ mothe ma gĩthirikari na maũndũ ma ũkinyanĩria wothe wa mĩbango ya gĩthirikari. Ũcio nĩ wĩra warĩ ũrutwo nĩ Deputy President hĩndĩ ĩyo akĩrĩ William Ruto, koguo arĩ Deputy wa President Uhuru Kenyatta nĩwe warĩ arute wĩra ũcio. No wĩra ũyũ, Ruto nĩ atunyirwo ũkĩneo Fred Matiang'i, koguo Ruto nĩ akinyire handũ agĩtigwo atarĩ na wĩra. Ruto gũtigwo atarĩ na wĩra, gaka nĩ kaũndũ gagĩcokire kũmũhe kanya ga gũtuĩkania bũrũri wothe gwĩka kambĩini, na nĩ athiũrũrũka guothe agĩtwĩraga atĩ nĩma nĩ arĩkĩtie gũikio ngerereba-inĩ cia gĩthirikari. Ruto nĩ atwĩraga ũrĩkĩtio nja wa matua mothe ma bata ma gĩthirikari. Na rĩu tondũ wa ũndũ ũcio wa ruo, we Ruto nĩ oigĩte atĩ ndageka deputy wake maũndũ ta maya, nĩ oigĩte ndagetĩkĩra deputy wake akorwo akĩgererio ruo ta rũrũ, na nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa aiguĩte akiuga maũndũ macio matigacoka kuoneka rĩngĩ thirikari-inĩ yake. No mũndũ ũrĩa watwĩrĩte atĩ ndagetĩkĩra deputy wake agererio ruo ta rũrũ akĩgereria Gachagua ruo o rũu. Na ningĩ tũgĩcoka hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo Gachagua atĩ ona akĩgererio ruo rũrũ, Gachagua nĩwe wacokete kwĩrehereria ruo. Twĩrĩtwo Gachagua ti mwathĩki, nĩ mũkabira, atĩ nĩ mũndũ wa mashares. Tũkĩrwo rĩu mũndũ ũrĩa ningĩ mũkinyanĩru nĩ Kithure Kindiki. Tukirwo Kithure Kindiki nĩ njamba ya wĩra, mũndũ wa gwathĩka, mũndũ wĩ mĩtaratara ya gĩthirikari, kwoguo ũyũ ndangĩgererio ruo ta rũrĩa rwagererio Gachagua. No rĩu onake Kithure Kindiki nĩ ruo ruo aratũngio. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria gũgũthiĩ atĩa? Maũndũ nĩ hĩndĩ mambĩrĩirie, na ĩno thenema nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuonekana. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Rigathi wa Gachagua nĩ ũkũririkana nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ acoka gũciĩ mũciĩ gwake kũrĩa wa Munyoro, na agĩcoka agĩtwĩra egũthiĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa wa Munyoro kũrĩa Nyeri County, na egũthiĩ kwĩhitha kahinda-inĩ ga thikũ 45. Gachagua agĩthiĩ wa Munyoro nĩ atwĩrĩte atĩ atua kumbuthũka akoimbũthũka na maũndũ manene na maũndũ marikĩru, na ngathĩti ĩyo nĩ gũtara ĩratara thikũ na ĩkoiga thikũ ici nĩ gũthira irathira July 31. Nĩ marĩkũ tũngiuga Gachagua ahotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩhitho wake kũrĩa wa Munyoro kahinda-inĩ gaka ga thikũ 45 igĩũka kũinĩkĩrĩra? Mbere Gachagua nĩ ahotete gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya, agacokanĩrĩria kĩrĩma kĩ hamwe, na ningĩ ũndũ-inĩ wa bata ngathĩti ĩno rĩga nĩ ahingũrĩte gacĩra kĩa mĩario na hihi maũndũ ma ngwatanĩro njerũ na Uhuru Kenyatta. No ũhoro wa wĩtĩkanĩrio wa mũhũranĩri wa wa mũng'ethanĩro, mũhũranĩri ũmwe wa president, ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria maũndũ maya marĩ o kũraya. Gachagua nĩ ahutĩrĩirie akoiga gaka hihi nĩ kaũndũ angĩgĩkorwo akĩenda gũkorwo akĩrĩkĩrĩria akiuma kũrĩa wa mwena wa Munyoro. No nĩ kũroneka maũndũ macio marĩ o haraya. Mũng'ethanĩro ona ndũrĩ ũrahota gwĩtĩkanĩria nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũhithũrania nũ ũyũ ũrĩcoka gũtuĩka mũrirũkia wao wa bendera. Ona matirĩ marahota gwĩtĩkanĩria mũndũ ta ũcio wa kũrirũkia bendera yao abatiĩ gũkorwo akĩamũrwo na njĩra ĩhana atĩa. Koguo kaũndũ kau karĩ o kũraya. No Gachagua ona kũrĩ ũguo nĩ ekĩte mĩcemanio mĩingĩ kũrĩa mwena wa Munyoro. Gachagua agĩthiĩ wa Munyoro nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩcokanĩrĩria riboti ya mĩcemanio yothe egũgĩkorwo agĩka, na gwatuĩkĩte atĩ ĩno riboti yacokanĩrĩrio nĩ agagĩkorwo akĩmĩnengera Uhuru Kenyatta, na mũbango warĩ ũrĩa Gachagua ekwĩoya we mwenyewe atware riboti ĩno nginya kũrĩ Uhuru Kenyatta kũrĩa mwena wa Icaweri. Gwatuĩkaga meka ũguo nĩ megũcoka marĩrie andĩki a mohoro me hamwe maũndũ-inĩ megiĩ rũciũ rwa Mount Kenya. No Gachagua nĩ aroiga ihinda rĩa thikũ 45 rĩragire kũigana, ona nĩ arahutĩrĩria kũiga ahota gũkorwo akĩongerera thikũ ingĩ ta 10. No mamwe ma bata ahota gwĩka nĩ kũheithia kĩama gĩake kĩa DCP ũhotani kũrĩa mwena wa Ol Kalou, na ningĩ no aracokire kwamũkĩra andũ karũndo. Aya nĩ andũ marathiaga kũmũcerera kũrĩa wa Munyoro, na andũ amwe maronekaga mathamĩte ciama iria ingĩ ta kĩama kĩa UDA magathamĩra kĩama kĩa DCP, ona amwe nĩ maronekerire makĩrũga kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee magathiĩ kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP. No haha mũndũ wa kĩrũgamo kĩnene mũno ũrĩa ũrĩkĩtie gũtangatha atĩ nĩ oimĩte kĩama kĩa UDA gũthiĩ kĩama-inĩ gĩake nĩ gavana wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. No ona thikũ 40 itathirĩte, Ngathĩti ũrĩa ĩratũtarĩria Gachagua nĩ acokete mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa, nĩ aracerete gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya East, na aroiga atĩ hĩndĩ ciothe president arĩthiaga kana arĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no arĩcokaga kũmuma na thutha, ndekũmwĩtĩkĩria akorwo na ihinda rĩa mwĩgangaro ihinda-inĩ oro rĩu. Seneta wa Nyairobi wĩtagwo Edwin Sifuna nĩ eheretio kamĩtĩ-inĩ ya uge mũnene, kamĩtĩ ĩtagwo ya PAC. Andũ nake thĩinĩ wa Linda Mwananchi onao no makoretwo magĩthĩnjwo, nĩ meheretio thĩinĩ wa kamĩtĩ ciothe iria ikoragwo na uge kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Godfrey Osotsi nĩ arĩkĩtie kũrutwo kamĩtĩ-inĩ ya PIC kũrĩa ararĩ chairman, araikio kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria na araikirio e mũmemba wa kawaida. Sifuna nake ararutirwo kamĩtĩ-inĩ ya PAC ĩrĩa ĩkoragwo na uge mũnene, aracoka araikio kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca na maũndũ megiĩ thamaki. Sifuna no erĩga kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa deputy minority whip, na gĩtĩ gĩa Sifuna kĩracokire kũneo Stewart Mazayo. Maũndũ macio na mangĩ maingĩ marĩ o ngathĩti-inĩ ngũtithia, na ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Coka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, President William Ruto rĩu nĩekĩrĩte kĩara watho wa CBA Act. Ĩno nĩ amendment ya CBA Act. Gaka nĩ kaũndũ nako karehete ciũria nene mũno. Watho ũyũ mwerũ rĩu nĩ ũrahe Central Bank hinya wa kũgũra na kwendia thahabu, na thahabu makerwo no ma import, ona ningĩ no makorwo makĩmĩendia nja wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtagwo export. Nĩ ndoiga haha nĩ handũ harehete ciũria mũno. Haha hena mahoro maingĩ mũno, na maya nĩ mahoro marĩa mararehe ciũria, na kĩũria kĩmwe kĩnene kĩrorio, no gũgĩkorwo akĩgunĩka na thagũrĩ ĩno yothe ya thahabu? Central Bank kwĩigĩra mĩthithũ ya thahabu gaka ti kaũndũ kerũ. Ona mabũrũri ta Ghana, Tanzania na Uganda onamo nĩ marenda kuongerera mĩthithũ yao ya thahabu ĩrĩ ta njĩra ya wĩgitio, tondũ thahabu nĩ kĩrĩa gĩtagwo strategic financial asset. No kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ rĩrĩ, na nĩ kĩũria kĩroka bũrũri-inĩ wa Kenya, ĩno thahabu itũ ĩkuma kũ? Tondũ mabũrũri maya mamwe tũragweta maya makoragwo makĩigĩra mũthithũ wa thahabu nĩ mabũrũri makoragwo mena thahabu. Kenya tũtirĩ na thahabu, tũtirĩ thahabu ya gũkinya gĩkĩro ta gĩkĩ gĩa kũigwo atĩ ĩrĩ mũthithũ. Thahabu ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ thahabu ĩgethagwo na moko marima-inĩ ta kũrĩa mwena wa Kakamega, na ĩngĩ ĩkagethwo njũĩ-inĩ kũrĩa Kakamega, West Pokot na kũrĩa mwena wa Nyanza. No ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ Kenya thahabu nĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na maũndũ ma maskando, maũndũ ma icanjama nene mũno. Gũkũ nokuo andũ manakorwo makĩenderio makuburi ma brass magatherũkio, andũ magacoka kũhenio nĩ thahabu. Oho nĩ gũkoretwo na rũgweto rwa thahabu cia magendo iria ikoretwo ikĩingĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya ciumĩte kũrĩa Sudan na bũrũri wa DRC. Ningĩ oho tũtingĩriganĩrwo nĩ mwaka wa 1992. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kamlesh Pattni acokire kũiya thirikari mabilioni ma mbeca gĩcanjama-inĩ kĩa wendia wa thahabu fake kĩrĩa gĩtagwo kĩa Golden Bag. Hĩndĩ ĩyo ya Kamlesh Pattni, ũririkane Central Bank yarĩ o maũndũ-inĩ maya ma thũgũrĩ ya thahabu. Nĩkĩo andũ aingĩ maroiga gĩkĩ kĩhota gũkorwo kĩ kĩũndũ o ta kĩa hĩndĩ ya Pattni. Hĩndĩ ĩyo Central Bank yarĩ o maũndũ-inĩ maya ma ũgũri wa thahabu, na haha noho thirikari yacokire gũtera mbeca nyingĩ. Koguo andũ mena guoya mũnene atĩ gĩkĩ kĩhota gũcoka gũtuĩka gĩcanjama kĩngĩ kĩa mbeca cia mũingĩ gũtuĩka nĩ ikũra. No ningĩ mũno watho ũyũ ũcenjetio o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto akoretwo akĩorotwo na akerwo nĩ akoretwo na thiriti cia thũgũrĩ ya thahabu, na mũtongoria wa itoi ciĩtagwo RSF nĩ mũndũ wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo. Dagalo ũyũ nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ akungĩtie thahabu na marori gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno nĩ thahabu iyĩtwo kana ĩkarehwo kĩmagendo kuma bũrũri wa Sudan. Dagalo ũyũ nowe wacokire gũtuĩka atĩ kana gũgĩcoka kũmenyeka nĩ aheirwo passport ya hinya ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtagwo diplomatic. Attorney General wa tene Justin Muturi aroiga we nĩoĩ President William Ruto wega, tondũ ũyũ nĩ mũndũ marutithanĩtie nake wĩra, na akoiga hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua atĩ President William Ruto nĩ acenjia watho, acenjagia watho onete kanya ga kwĩguna we mwenyewe. Rigathi wa Gachagua nake nĩ aroiga atĩ president arenda kũhũthĩra watho ũyũ nĩgetha atuĩke tu atĩ nowe tu ũngĩkorwo akĩendia thahabu bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ arenda kwĩgwatĩra maũndũ mothe ma thũgũrĩ ĩno ya thahabu, na atĩ ĩno nĩ thũgũrĩ arenda kwĩgwatĩra arĩ o wika, na atĩ ningĩ nĩ Central Bank ĩrahũthĩrwo gũthambia thahabu ya magendo ya kuma Sudan na DRC, tondũ ĩno nĩ thahabu ĩngĩkorwo ĩrehetwo na njĩra ya magendo, rĩu ningĩ nĩ yacoka yendio kũhĩtũkĩra Central Bank, nĩ kuga thahabu ĩronekaga tarĩ thahabu ĩna gĩko, thahabu ĩyo nĩ yathera. Koguo Gachagua aroiga nĩ thahabu ĩkoretwo ĩkĩingĩrio na njĩra cia magendo, ĩrenda gũthambio ĩgereirio njĩra ĩno ya Central Bank. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano no rũrũ o rũrũ rwa mathĩna marĩa makorete Kithure Kindiki. No itanaingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation, Deputy President Kithure Kindiki ona ndaninĩte mĩaka 2 wabici-inĩ, no tayarĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga e mbara-inĩ, ona gũtuĩkaine kana nĩ agakorwo arĩ running mate wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ũhoro wa Kindiki nĩ ũrario mũno na ũrario kũndũ guothe. Ũyũ nĩ ũhoro ũrario ikĩro-inĩ cia thirikari, nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio mĩcemanio-inĩ ya mĩbango ya kĩama kĩa ODM. Maũndũ maya mararĩrĩrio nginya kanitha-inĩ, mararĩrĩrio social media. Maya nĩ maũndũ mararĩrĩrio kũndũ guothe, na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Kindiki. O Kindiki we agĩthiĩ na mbere na gũkana, akoiga maũndũ maya atĩ nĩ ma maheni, no ũma nĩ atĩ kwĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Kindiki ena nditi maita matatũ kana atindĩkĩtwo na maũndũ marĩa maramũtindĩka nĩ kuma kana nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ũndũ wa mbere ũramũtindĩka nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ atindĩkĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Korwo Mount Kenya ĩkoretwo ĩrĩ hamwe na Kithure Kindiki, hihi nĩ angĩrĩ na mũnyaka, tondũ nĩ angĩrĩ na kaũndũ ga kwĩnyitĩra, nĩ angĩrĩ na ha gwĩkinyĩra, nĩ angĩrĩ na uge. No rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua, koguo Kindiki ndarĩ na kĩndũ angĩnyitĩra oige atĩ nĩkĩo aratwara metha-inĩ nĩgetha mũgambo wake ũkorwo ũkĩoneka. Ĩyo nĩ nditi ya mbere. Nditi ya kerĩ nĩ kĩama kĩa ODM. ODM nĩ kĩama kĩroiga atĩ kĩna ngirimiti nene na President William Ruto, ona nĩ maroiga atĩ nĩ meharĩirie gũgĩkorwo magĩthiĩ thabarĩ hamwe nake magĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027. No makoiga nĩgetha thabarĩ ĩno ĩkinyanĩre no nginya makorwo makĩneo gĩtĩ kĩa namba 2, na gaka nĩ kaũndũ gegũgĩthiĩ na mbere na kũritũhĩra Kithure Kindiki. Haha nĩ haritũ, ririkane he Kindiki, tondũ president nĩ egũkinya handũ ambie gũtara mathabu one kaba ODM ĩno gũkĩra Kindiki ũtarĩ na namba gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President William Ruto thaa ici ũguo ndangĩenda kũrakaria kĩama kĩa ODM o hĩndĩ ĩrĩa nĩaramenya maũndũ make nĩ maritũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo ũcio nĩ thĩna wa kerĩ kũrĩ Kithure Kindiki, na nĩ thĩna ũtarĩ mũnini, nĩ thĩna mũnene. Thĩna wa gatatũ ngathĩti ĩrĩa ĩroiga nĩ thĩna institutional, tondũ ndeto nĩ ihithũkĩte kana ndeto nĩ iroiga atĩ Kindiki nĩ atunyĩtwo hinya wake na wĩra wa bata wa gĩthirikari. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũneo minista mũnene Musalia Mudavadi. Gachagua onirio thĩna e mwaka wa kerĩ, na mbere ya kũingatithio Gachagua ambĩrĩirie gwĩkwo matharao na kũigwo ngerereba-inĩ cia gĩthirikari. Kindiki onake rĩu arathiĩ kũnina mwaka wa kerĩ, na mwaka ũyũ wa kerĩ ũgũka gũkuhĩrĩria mathĩna o marĩa twararia ũhoro wamo nomo akoretwo namo. Koguo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩ Kindiki mwaka wa kerĩ ũgũka gũkinya nĩguo mathĩna make mehereirie. Gachagua ĩgĩkinya ĩrĩ nĩ aikĩtio na nja. Nowe Gachagua hihi nĩ ũndũ wa kũmenya ruo rũrũ rwa Kindiki, tondũ gaka nĩ kaũndũ aragereire, Gachagua nĩ aroigire ndegũkorwo agĩtharĩkĩra Kindiki gĩsiasa. Aroigire nĩ mwana wa mũciĩ, nĩ ena mathĩna, koguo ndekwenda kũmuongerera mathĩna make. No ko Gachagua nĩ kũmenya aramenya karuo karĩa mũndũ akoragwo erĩ nako, tondũ gaka nĩ karuo aragereire oro rĩu. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, mwĩkĩranĩri mũcere, ndawa ici ciĩtagwo cia kũgonia. Ũyũ nĩ mwĩkĩranĩri mũcere njorua wĩtagwo Alice wa Mũgo Mwangi, nĩ arĩkĩtie kũnyitwo nĩ ũndũ wa kũgonia na kũiya abithaa wa kĩama kĩa matatũ wĩtagwo wa Mbũgũ Kanoru. Kũratuĩka araiyĩtwo ciringi makĩria ma 400,000. No rĩu ũyũ Alice wa Mũgo Mwangi akerwo gũtirĩ ũndũ atekaga nĩgetha atigĩrĩre nĩ agonia arũme mũno irabu-inĩ na agacoka akamaiya. Gaka noko kaũndũ karĩa ekaga, akoragwo agĩthiĩ akeiga handũ agacoka agacemania na arũme, arũme nao magakĩmwarĩria akamekĩrĩra ndawa akamaiya. Cases nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha cia mũtumia ũyũ. Kũratuĩka atĩ nowe ũroragĩte quantity surveyor wĩtagwo Edgar Mukua, amwĩkĩrĩire ndawa, ngwĩciria magĩkĩra ndawa makĩria, mũthuri ũcio nĩ akuire. Alice ũyũ kũratuĩka athiaga na ngengi ĩno, nĩ ngengi ya wĩkĩranĩri wa mũcere, ndawa ici cia kũgonia, na ĩno nĩ ngengi ĩkoragwo ĩna atumia na arũme. Ũyũ Alice gũkoimbũka atĩ nĩ akoretwo akiugithia arũme kĩhĩrimbu, arũme mamũiguaga akoiga abu maririkana handũ hau nĩ akĩnyitĩtwo.